Thaburi mirongo iri na inya muhari wa mugwanja. Inywe hingo ici hingo kai, inywe mirango ino ya tene hingo kai, niguo mwathani wa riri atonye thiini. Reverend Mwangi Zakayo na Priesthood Fellowship Church Kamuteine Kiambu ni maragwitira githomo kinene muthenya wa Saturday mweri 27 na kiumia mweri 28 July ni kuria Duberry Stadium Kiambu kuma thaa 2 rucini. Ukai na family cianyu inywe mugomeirwo ni merimu ndwari kana unyui wa njohi ni ugoka na tiri wakwanyu tuhoere tweherie kirumi. Githomo giki ni gigekirwo riri ni Bishop Dr. JJ Gitahi. We wafata muno kuri ithui Kameme kayu kamwigie kayu waku uge waku na wone waku tukawamukira na ngabo sangari niguo tumatire mwitu makiria nituritha kwigwa undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marumbuyo oreo twarire kutukira email feedback@mediamax.co.ke. Kayo kamboige Even Turibi Kenywa ndiramenyithio kuma gwacheza sita ati ni wiriga kwihotanira ngiriga na rimwe ndaiguire wega muno na ntiecikagia ka kwa namba 6 kaweka isirini zikaingiana nikaona message imerudi nikapanana ni ihinda ria kureu toma kiugo Kameme kuri SMS number 24224 wekira pin yaku wihotanire ginya milioni 5 hau kana wigerereki itangaro riri rihithukine BCG ni undu ucio tiga gwitigira ni gukorwo ndi hamwe nawe tiga kumaka ni gukorwo nie Ngai waku ni ndikuongagirira hinya na ngutithagie na titheru ni ndiri gutiragirira na guoko gwakwa kwa urio kwa uthingu niguo kwigwatira Isaya 41 kamuhariga 10 taskiza ya kuhihinya *860 *375#. Hihi ni uya ati system ya token meter yaku ni irabatara gukorwo updated. Ni undu muhuthu na gutire marehi wamukira ndumiriri kuma kuri Kenya Power ikira code ya mbere niguo o reset ucoke wikire code ya kere niguo ikorwo updated gutigirira token meter yaku ni guthie na mbere na kuruta wira. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Neza ithano na dakika 36 mathaa ukamenyithio ni Petans Driving School farafara ya Salgade koretwo na mitiro miingi ya fara ni wega ugitwarithia ngari farafara-ini ino. Do not overspeed. Petans Driving School ni koretwo igithomithania driving gutigirira our drivers mena discipline na makaiyukia road safety as a habit. Kwiyandikithia umuthi oka Naikuru, Naivasha, Gilgil, Nyahururu, Olkalau, Narok, Eldoret, Kitale. Thimu name 0721 32 83 83. No wiyandikithie kuhitukira our website www.petansdrivingschool.co.ke. Petans Driving School, tunakujali. Ay. Mutumia wakwa ni mukuhi anginyite hau hahogo birthday yake ya July ndathie ndiramugurira karatu ndiroka ngenete mundu gwitwo Stacy nehori ya machine ni aramihoria aya tuthie Ay. Mutumia wakwa ni mukuhi anginyite hau hahogo birthday yake ya July ndathie ndiramugurira karatu ndiroka ngenete ndirakihe Wambui karatu araingira bedroom ndiramweterera ndamuria Wambui kareke ndona roka atari mukenu aranjira karatu gaka nikarahinya Ramoyo Wambui kawekeraga kiratu namba sigana anijo yandu aria kuhe mekeraga kiratu namba 4 agikorwo we mukuhi wekeraga kiratu namba 8 ni ukwenda mahoya kogo tiari kogoro kwari kero no kiratu kero giothe
Nekihinyaga mundu Kira kirato Monday Kira kirato Tuesday Igitigo kuhihinya Kira kirato Monday Kira kirato Tuesday Igitigo kuhihinya Niuramenya ndungithie batogore kirato namba 8 gikorwo kirato namba 4 no korirwo wi muguruku mundu aguraga kirato giake na kio wekira maita maingi kirato gigekate igakuigana kirato Monday kirato Tuesday igitigo kuhihinya uhiki uyu wanyu mwero uhano irato njeru mahota kugiana mahota kugiorana atumia ya mange kweroria managio makoha mirigo makora magekinyia getine magecokia makamenya mathie na mbere wekira irato ciao ekira kirato Monday ekira kirato Tuesday getigo kuhihinya ekira kirato Monday ekira kirato Tuesday niuramenya niki mutumia ucio imire kwanyu ukiaga wa hau hanyu ja niwe niki do you know why tondo kwanyu ugutire irato kira kirato Monday kira kirato Tuesday egetigo kuhihinya na wale irato ciao ciatarukire cigiteyonja cikiurerwo cikiheaniriwa cikihana you natumia ramatura maigaga bubu you oi ni oyo you nejo irato nejo fundi wa irato etagwa Jesus ekira kirato Monday ekira kirato Monday ekira kirato Tuesday egetigo kuhihinya ekira kirato Monday ekira kirato Tuesday egetigo kuhihinya amen rumaro amen roro kai kama wagoro kirioyo karogo aiwa kirato ni Jesus mutumia wakwa ni mukuhe anginyite hau birthday yake ya July neko ya July by the way mugurira karato haya ni July no yake hewa mboi karato karato ramweterera ramuri wamboi kareke haya arokara dona rokatare mukenu aranjira karato gaka nikarahinya ramoyombo ikabekeraga kirato namba 6 anijo yandu ali akuheme kiraga kirato namba 4 agikoro mukuhekera kirato namba 8 ni ukwenda mahoya kogotia ikogoro kwari kero no kirato kero giothe nekehinyaga mundu kirato Monday kirato Tuesday egetigo kuhihinya ekira kirato Monday ekira kirato Tuesday egetigo kuhihinya. Right, thank you so much. Gokone gwa kameme kayo kamwe igeto gethi na mbere na gucanjamuka niki kuria Nairobi gweka riu aria niki marenda no ne CBD marogia nduthi maraigate hata guthoma ona marogia nduthi Daudi wa Moya Vinita twere niki kurathi ku tondu turona andu a boda boda maroka kianda gutwara ino ne njira iriku na tani Koinange Street Kimathi Street ha ne Kimathi Street ya ne Kimathi mathi ku ndona maroganite othe na nduthi na yagedero na meimara daima mara ndona umauga tunakwaga imara karibu na ndege tuibebwa Daudi, what's happening in CBD? Wajiro wa Ndoro acina makoroko kosa aha kairi gaka ri amara twitagwo Jim Combs utajira riu furnishers kindly shoke ninge waigwe mauge ninge Thursday riu ni twikara thiri twarie wow tutawira riu ya we enehu he mudoreto Saratanya Francisca araiga tuned nikiwa Kiambu town baby top why the serious face how to tishi nina ni message tena thoma thimu-ini yakwa ri
Saratanya. Hata mimi unitishi. Sasa nitasoma message hivi na smile. Ndio kwena andu moi wagiro no ko gwitheka thaa ciothe. Throughout. Taruko ndirari na guku mukuru-ini ndera gwa thiriri. Okay, no rutika message ndiragithoma hathi moini ngirore no ucio. Uragituma ka message thaa icio. Tabothekera muthekana wa kirumba. Nĩmũrerwo. Mukuru-ini niguo ndireragwo ni atumia. Tathekora muthekana wa kirumba. No akorwo ni he kindu appreciate-aga. Na nĩ ndĩrenda kwĩra he andũ ũcemanagia nao makarega gũkũ marakũra ũguo ona nĩ marakũra gabica ũguo kamũkona wĩhithĩte just say hi to me ona nĩguo njugaga ma tondũ rĩu niĩ nĩ nitangĩthi ngĩgeithanagia tondũ ndingĩacimu wendo moĩ atĩ andũ othe nĩmarathikĩrĩria kameme no kwara mũndũ ndũrĩ fani wake nĩ mũcharamogi I will always say hi to my fans. Thank you. I've never had a problem. Yes. Aikorwo matiraga ngoro magithikiriria ri. Ningiira ngoro niki magiithia. Ona ni gucokera I will reiterate your words. Yes. Tungigacamania na tawi andu thia kuri a Charina. Andu mararia gacopu kau kangi matira gukuhiriria. Makagirana naku. Yes, kienyeji. Oya, ni atia mama, ni atia, you know. Yes, ndire makoro na baby ti uko tugeithie. Ndire ndakoro na problem. Yes, okoro ni mutura nguriaga ukaundihire. Oguriro. So ndikuga kugurirwo ningi. Kana ngirihe waku. Rukaigwe wina problem. Thia nginya matatu-ini. Ukona kuma ikanga rirorio. Taruba. Waiguaga maritwa ma muico. Taruba. Ni ndingeira ngoro na ndire ndaira. Yeah, come and say hi anytime. Tondu nake muthikiriria witu ndari thina. No kuri andu thiaga karingwo koko. Andu matenda kugeithio. Ni masikire. Ndomonaga. Matienda kugeithio ni ura mesawa. Matienda kugeithio. Heu ngetera korire riri. Serious. Oyo ni amakiria aje atiriri. Ndo cyo bagukinyitie hau. Ndo igwa au kai muingi uyu naguo. Masabiki namo matwikite tu extra. Matira kwa hiyo. Ona tarora giko tarora. Odaida kwa hiyo ni masabiki. The mega. What's wrong with you? Ko aruruka ta kenyoni. Gaithagia andu we na ithiraga. Josaga tutura keina. We. Ara ndo gutura taru ndakorire muthuri ungi. Nikuruga wainire. Ni kuruga. Ti Jose. Magesa. Kuruga gaithika hari ori. No gutukanirwo. Ndoe utarihana ndo ni mekera ginya macicio but they are very humble ona mamundu ucio na ni uraigwa ni billionaire top billionaire ni arathie supermarket uguo tumacicio uguo ni ara appreciate my fans ni ara masainira ifuku ndo gwitu tuthisainaga guku tutikoragwo andi ndona uguo kahura selfie agacokia ciuria no riu guku twenda kugionia andu tikinya riverori urathio uri hitete wikirita ma ara meri etatu wikirita mask gweta no chagara ririkana ndi mono we ateo ate three bands na mina mask na hedi akoro na ndwekiraga naitwa Kelvin Maina somoka geithia andu na urenda tuhure ati na mafans ma subscribe no agire tugombe tuga subscribe tuka like tuga share na ndungitugeithia san called for wakinya tauni ndurenda kugeithio nginya wina bodyguard geithia andu ikira kiratu ikira kuhihinya wekera thiku ithatu ri na njira nguhiri umira tauni thiku ithatu thie nyamake matwekania kuria green light thiku icio thiku ithatu ugukorwo umenya na andu I tell you karibu sana era tugithiete uguo gutiri ndungi no magesha tuigue me mwena uriku makwanja na maitu ona ithu twina magesha
Magesha maria magoko ndumerega good morning. Good morning. Hiena very nice. Ndoe rĩu. Ciria guikara hau tumuhe magesha ri ithu. Ithu twina magesha. Good morning. Good morning. Ona inyuĩ mũrĩ athaka mũno. Thank you. Yes. Na wahũrĩra karwĩmbo gegũtũmaga njũthĩrĩrie njũrie ko taramenya ndĩ haha njũke ndĩrũ-inĩ. Ĩkĩra kĩratũ mandĩ. Ĩkĩra kĩratũ. Ĩkĩra kũhihinya. Gĩthũire gũtĩrĩrio. Kĩratũ rĩ gĩthũire ũthiĩ magũrũ matheri. Karibu sana. Asanti. Nĩ wacokereria gacuĩrĩ na njĩra njega. Karibu sana. Asanti kwĩrwo atĩa. Gũtirĩ na ũru no magesha. Ndona ũrĩa tũrarorana. Ndĩrona mũkĩra. Na Stacy na Gathemba. Ngakĩrigwo nĩkĩ ningĩ. Na nĩ inyuĩ mũkenia nĩ karĩnjaga. Arĩa maya nĩ karĩnjanaga rĩ. No madiscouraganaga koherethi wakiuga. Ate odu na ihinda rĩa guo. Nĩguo. Karibu sana. Asanti na mũrĩ athaka mũno. Thank you. Elizabeth Araigate, recall when Kenyans said that Kenyan celebs are Kenyeji. I told them to grow up and buy Kenya build Kenya, Bollywood or in the wood. Whichever wood. Elizabeth Araigate problem. Tutiuma kũu. Tumatirĩrĩ. Tuka appreciate aga mafanza aitu. Ontokuaga atirĩrĩ Elizabeth. Twacamania rĩ ndũgetigire kũngeithia. Tunasalimiana. Sisi ni wale wasee. Come and say hi to me. Karibu sana. Otherwise, mimi niko chonjo. Magesha megũkũ nona nginya Stacy nĩ aratheka. Nĩguo ndĩrarigwo mũtikĩnjige mũbango-inĩ menye. Kona niĩ ndĩna maritaritũ. Ithuĩ twĩna magesha. Ithuĩ twĩna topic. Tondũ tũrĩ o haha rĩ. No Ngai nĩakũmenyereire. Wega mũno. Ũrarĩ na weekend njega. Njega biũ. Yes. Gwaku nĩ kwega. Tũrenda gũtũma ngeithia. Ona ithuĩ mũthĩ nĩ tũgũkũgeithia. Nĩ mũkũngeithia. Tũkwĩtĩire. Biũ. Na niĩ ngũgĩciamũkĩra. Wega biũ. Ici nĩ cia Gen Z nĩ ũkũhota. Rĩu ithuĩ twĩ haha rĩ. Tũkĩigua nĩ weka ũhiki. Tũkĩigua tũtinetwo. Ona kũgweterwo. Niĩ ngĩkĩona niĩ ona no njage gũgĩtwo ĩ. Niĩ no gĩcirie nĩ ngũkĩhĩtũka nake. Stacy na nĩ mwana rĩ. Na ndarĩ aramenya gũkĩnda njuĩrĩ rĩ. Niĩ matwĩcoketie ũna nĩguo ũyũ arauga atĩrĩrĩ kana tũtirĩ na nguo theru. Tũroka ndĩratũmĩra mũtungatĩri wa Ngũnjiri ndĩramwĩra haiya. We are not invited. Tũrĩgĩthiaga gwa Pastor Ben ũguo twĩtaga. Na evidence. Tũramakire. Tũrona evangelist ekĩrĩte kanjũ. Certificate nĩ ya wacaina. Tũrĩa twacigane kũrũgamĩra no twarora arĩa me thutha ingĩkorwo nĩo marahikania. Ũguo nĩ inyuĩ. Ndirĩ ndamaka ũguo. Ona korwo no gwĩtũmena ona mũkai. Na rĩu ngwetereire nyone kana nĩ ya tene ndona njuĩrĩ ĩno nĩ very fresh. Rĩu ndakorora ĩyo na ĩno. Na guoko kũnyitwo ũguo. Mwasaini. Nĩ ngwambĩta gwĩciria no na aya matigĩkorwo nĩo na ti private tu wa AG. Tondũ wa Ngũnjiri ho. Ũyũ akĩrĩ ũranyitithania. Kĩrĩte kanjũ. Ici nĩ bendera ciaku. Mũrawĩkĩirio gũkũ Kenya. Arũgamĩrĩri me thutha. Arũgamĩrĩri. Kweli nĩ mũkũnjetereire. Ndetĩkĩra. Tondũ tũrenda ũtũhenie mbere ya andũ aya. Aca ndikũhenania tondũ ndihenanagia. Ũrerirwo ndũgatwĩte. Tũtikoragwo tũrĩ ũru. Ndirĩ mũndũ ũnjĩrĩte ndikamwĩte. Nĩ ngoro yaku ĩtanenda. Kana nĩ ona family. ti ngoro ĩtanenda. Nĩ mwena wa mũthuri. Ona ti family. We are so stressed. Tondũ magesha ma mũthuri twenda kwarĩrĩria andũ arĩa mũtindaga nao na matingĩgwĩta handũ. Macio nĩmo mabati gũkorwo me magesha. Macio nĩmo magesha. Ona ngũigua kana ndĩrĩ. Coka ndaigani gũtĩra. Ĩkĩra kĩratũ mandĩ. Ohe ti kĩratũ. Mwena witũ twĩkĩra iratũ chini ya maji. Seriously. Kana tiwe. Ahana ta niĩ nĩ niĩ kweli. Ta njĩra. Tondũ nĩ ndĩratũmire nginya evangelist wa Ngũnjiri ya mũrati. Does she have a problem with us? Yes.
Why should she not involve us? Ndagitete ona ndiu wanyu no agatoto. Tũtinda ofisi yake ũkĩnyua maĩ. Mahiũ. Hau nĩho tũranjia magesa. We are so offended. Relaxi. Personal. Yes, andũ amũtinda nao. Mo relaxi tondũ rĩrĩ. Jesu Kristo ndarĩ handũ anyitithanirio hiki, no nĩ athiaga wedding ceremony. Not wedding occasion ici cia kũnyitithania. Koguo mũtigie terere ceremony. Ino nĩ certificate ĩno. Ndũkaigua kĩmaka, Jesu athiaga kũrĩa. Ndio tũgetwo gũthũgũna mahĩndĩ. Aca. Ale wewe abana. Reception. Horo nĩ mũrĩku ĩno nyamũ ĩmondo. Ona hega video ndĩronire ga. Kai. Agomothere igĩhũrire thimũ njuge Gen-Z nĩoka gwitũ. Naguo nĩguo ũrekĩrĩte. Ngai, yani ũrazoom. Ona gũtakĩrĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩtĩrwo. Certificate ĩmondo nĩkĩ kĩwetereire. Andũ ona makĩhikanirie. Na ndiatĩ nĩ mwana ũgagĩcũgio rĩu thutha ũyũ rĩ. Kanjĩra. Mwana no Ngai, nginya mũgazoom. Andũ amanyitanĩte moko. Rĩu tũgeterwo kĩrĩu. Finish kumalo. Wasanguka nayo. Finish kumalo. Wow. No menyo ũguo nĩguo president yekĩte. Atia. Twecirie president ĩrabatara ithuĩ. Ithe hiana tawe. Arahika. Atĩ ũguo tũkwendete nĩ ũtwendete. Aca ndĩmwendete. Abotige. Rĩu nĩ hĩndĩ twamenya the true colours na twagũra mbere ya kĩrĩndĩ na mbere ya show. Ndũgacokie ũthiĩ mbageca-inĩ twĩtĩkie rĩu kuma hau. Atĩrĩrĩ, ona andũ aya erĩ me thutha rĩ, kaboke tũtire na mco. Twĩkĩre thuti. Handũ ona ũyũ. Ũyũ kwanza nĩ mwĩhĩre. Ona handũ ũcio. Kenyambe nyue maĩ. Kenyambe. Rono mũthĩ maya ndiranyua na gĩkombe. Mcanjamũka maroiga kanyaga bado inapumua. It's unbelievable. Ngai. Ona to ũyũ haha ũroneka. Kenyambe ngunde tũmaĩ. Ũguo nĩguo gũthiaga. Na macio nĩ mageca andũ merute na ithuĩ. No uge mũndũ nĩ agwĩkĩrĩire tondũ we nĩ ũmwĩkĩrĩire. Stacy we oiga atĩ Stacy na we mwana heana mahoni maku wĩte Gen-Z. No menye ndĩ maitũ guo. It is okay ndũkamakio. Ona Gen-Z acio maroimĩra ruto nĩ baba. We airport. Na nĩ ũtũmagwo maĩ Stacy. No rĩrĩ, kwa nini ukose kutuita? I thought we were close. Ũguo nĩguo tũrathomithirio mũrimũ ũcio. Etagwo love something disorder. Ukenda mũndũ obsession disorder. Na tukĩingĩra thĩinĩ wa mageca mũthenya wa mũthĩ tukenda kwarĩrĩria ũhoro wa andũ arĩa ũmendaga na matirakwenda. wĩciragia nĩ makwendete na matikwendete. Ũrĩa wendete ndakwendete, ũrĩa wendete endete ũngĩ, ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa. Tamaka hena mũndũ wĩtagwo Mbirũ wa gwitũ gĩcagi araiga atĩrĩrĩ, thanks baby top kwa kutuulizia, waiting for the party. Ona party tũtikwenda. Akorwo ndũngĩtwĩta harĩa hena ũhondo rĩ. Haha Ngai-inĩ. Haha. No harĩa nĩ mũtungaji ũranyitithania thaa ici nĩ ngĩkia kaũndũ ga kũria strategy korwo nĩ kĩrĩa. Kajina la bwana na bwana. Na thina wakwa ona thutha wa ngũnjiri mũndũ ũcio ũrĩ hau. Nĩ ingĩrĩ hau. Katuthi mageca. Jehova tu. Nĩ twathoma twakira. Otherwise ũgũtũtwara kũwe maitũ nĩ twarĩkia. Maitũ nĩ twarĩkia. Otherwise had a nice weekend. Fantastic. Thursday nĩ twathire mathiko kũrĩa Murang'a. One of our cousins wĩtagwo Monica. Na twatindire na Wangũnjiri nĩwe wanguire. Mwathani Jesu aheo goci. Amen. Ngai wa muoyo arathime mũtumia ũcio wa Ngai nĩ ndĩmwendete. Tondũ ndarĩ drama na ndarĩ concert. She is a true woman of God. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Naguo Saturday tũgĩgĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Ndũnyũ Sabuk. Tũgũkĩgeria tũcoke raini ya mathiko tũhere raini ya irio. Nĩ Ngai amahe thayũ. Twatwarwo othe kuma Thursday. Tũcoke Ndũnyũ ya mathiko
Tocokio raini itu. Muroka gitoero. Mwitau. Oh my God, my father. Omone gotire break through. Wage kenge toigere magesa. Toigere magesa. Na ndongirigere marakwirorera. Oh my God. Na ni wageithio ni Koimburi. Koimburi twacemanagia nake haria Naivas ya Kiambu Road. Aranjire kuria Kikuyu. George. Kũu Ondiri etereire na ngĩkĩheo ngeithi ciaku nĩ andũ a Ndonyo Samburu on Saturday twarĩ na family meeting na nĩ niĩ ndakĩrĩ mũtungatĩri na tũngĩkĩhunjia na tũgĩkĩrathimwo na ngĩgĩũka na nzũ na rĩu kuma hau ndenda tũingĩire maandĩko Kina gotora fast ni ikoreka njogo icio. Reject. No gicokerirwo. Utire thayo. Hey. Pastor John Mutitu. Araiga salimia wa Kirusha. Hakuna twende kwa Magesa. Pastor John burata wako muno. We reject Magesa. No nginya to reject. Maya totigwe kwa umuthi. We are going to reject. No gocirirwo ciro uyu. Ucirwo tuigua haria tuigite. Naguo ciro riu ugucirirwo riri. Na hau kadroom noyo no hindi yotho ni kuri athuri metagio. Sitinoka kadroom. We are concerned as Steve Shajamoka. Toti ni kiria drono na munene ni athuraga kiria committee ya ni era muteire. Na ni committee ni kiarokire X. Turenda gucirera haha space. Committee ni era muteire. Ni kesho gwikinya na kuruma macambi. We are exhausted. No ndaiguire. Occupy Magesa. Ndaiguire namba igiri aingirire akibroko. Tondu marega matire na huru nangi. Matire erirwo weikara kando. Atukwendete taito niriko tugithoma mohoro tucokereria ya Magesa marĩ namo. Hey Jehova. Ni undu wa rucio abathiire wale tore Jesu Kristo ngĩkũigua thaa ici nĩ ũtũhĩtĩirie na njĩra nene mũno. Na niĩ ndahoya mũhera. Maraiga sasa kuona kiss ni kitu ya kututenga. We reject. Ni personal. Ona kabonge atwithire twae guka. Yes. Wonere mundu ha platform wenu aca tieno ma arakwendeire aca tieno mwendeneire hano atwirite wewe hapana aja no twambire tuthome mohoro tuiguane tuigu mohoro nĩ magĩũke yatombe tuigue taito ya Magesa tuigue kana nĩ tũkwenda ũmũthĩ nĩ ithuĩ twĩkuo ũmũthĩ nĩ Magesa nĩ mega maraiga atĩa Magesa maroiga rĩrĩ atĩ ihiko rĩ aja bothikĩrĩria harĩa ndorete bothikĩrĩria agĩkorwo tũrĩ aragia ithiko ithuĩ tũtahikĩte tũgaikio nja nĩ ũndũ wa ũguo nĩ no pana ate ihiko ti rehabilitation center ate mũndũ akaingĩra akiumaga twambe tũingĩre gĩkĩ tũrĩ ithuothe ihiko gĩtirĩ discharge gĩkĩ ũraingĩrire wĩike tũtingĩtĩkĩra wewe witũ pana no ũcenjirie topic thioro wa mbeũ njĩthĩ tirĩ kĩhiko kĩrarĩrĩrio gũkũ. We will not allow. Cenjia topic coka ha Devi okana topic kĩngĩ tire kĩhiko kĩrarĩrĩrio Magesa marĩa andũ arĩa matetagwo magongona-inĩ makoragwo namo macio nĩ maitũ nĩ twarĩkia coka ndroibu na mwagi gwĩtana takoragwo na ũru akoragwo na ona hau tũtiraraga skip Kamaru pana tunaanguka nayo leo tingĩhotekeka. Ona mafanzi maroiga tũtingĩtĩkĩra no nginya metĩkĩre tondũ rĩu rĩ topic nĩ wa gũcenjia wĩ barabaranye nĩ Cairo aretwo Calif Cairo Calif Cairo twĩ ndege-inĩ nĩ pilot wa ndege ndingĩtĩkĩra kũgũithia jenzi ya Shajamoka thĩ. Skip Kamalo kuda tũmaĩ twa mwene ndikũnyitĩte
muthingu omothe ndanyihia miaka nĩ gũkena. Aya, tuna skip tuthome mohoro tucokererie Apostle Joyce akorwo acenjia topic oke na topic itaratu cost kindo giothe kigi kihiko to horo ucio niguo ndirona gutuma tumenane ndikwenda wariririo muthi twari horo general ari horo no ari horo ana uke wari horo wa njorua ya kothio ciareirwo ku polisi uria kana to cia migunda cia befaradi properties. Yes. Teru atiriri utiri hindi ungiuga uhoro wa forgiveness and you do not forgive. Yes ndu ngitwari uhoro wa kihiko na nduna twita aca mutikamake ngore gotorerirwo miaka iri horo ni guthira rathira ide tore ne tumagite munene ni oka kuiga ona sio ni oka iturugida sio ni yobara kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Mũthamaki witũ ũrĩa mekaga siasa nĩ maragia ũhoro wa Wanjiku nĩ ateithĩkĩte rĩu maandamano maumanyu ma thayũ nĩ maratonyererwo nĩ mĩkora. Nĩ wega stick to kĩndũ gĩtagwo public order arũrũngane atekũhutia kĩndũ kĩa mũndũ. Teithio tumia tũthĩnĩtio mũno nĩ kĩoro tuoka gũkũ kabisa ndĩ nginya kũrĩa andũ arĩa matwendagĩria tũtingĩona gwa gwĩteithia. Barabara nĩ njũru cia kũingĩria andũ gũtwara andũ matuka-inĩ. Tũtingĩtuĩka ithuĩ tũgũthurana na tũcoke tuikare nduma-inĩ. Oma wĩigĩrĩrĩku no camba. Mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ kũrĩa Uganda rĩu ĩrathatio nĩ maabitha mbirarũ na maabitha borithi. Mumo wa Gen Z no ũreturanĩra kũndũ na kũndũ nĩguo gũtabania mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho njĩtagwo Dan Wainaina. Thirikari ya bũrũri wa Uganda rĩu ĩtũmĩte maabitha a mbirarũ na maabitha borithi gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Kampala nĩguo gũthatia mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ ũcio. Barabara ciothe cia kwerekera mbunge ya gĩbũrũri Uganda rĩu nĩ ihingĩtwo na kũrĩa a mbunge gwata aruti a wĩra mbunge-inĩ ĩyo no maretĩkĩrio kũhũthĩra barabara ĩyo. Mĩaraho ya ũmũthĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa mekũrokete kũrũrũngana makĩmenereria ciĩko cia ngukumio thirikari-inĩ ya President Yoweri Kaguta Museveni monekana makĩhurio nĩ maabitha a borithi arĩa methaĩte na mĩcinga gwata mĩtĩ ya macembe. Mĩrũrũngano ĩyo ĩbangĩtwo kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu hihi thutha wa mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ ũcio gũthoma kuma kũrĩ mumo wa Gen Z gũkũ Kenya. Nao mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mambĩrĩirie gwĩturanĩra marĩ na itanya rĩa gũkinyanĩria mĩrũrũngano kũndũ na kũndũ. Kaunti-inĩ ya Mombasa arũrũngani acio marauga no mũhaka mĩrũrũngano ĩgũcaca. Thikĩrĩria. Maafisa wa polisi wameamua kuandamana na sisi. Si mnaona venye wako wengi hata kutuliko sisi. Wamekuja yani wengi kamba hao ndo wanaandamana malori kwa vijana wadogo kama sisi hata tuna silaha ni flag tuna labda juice na maji. Yeah, maandamano yetu itaendelea kama kawaida venye tumepanga. Tuko hapa mapembeni tunangoja tufike namba, tusipofika namba tutasonga, tutakuwa tunaokota watu tukienda. Juu watu ni wengi wanaogopa kukuja hapa juu mapolisi. Watu wako around na si kila mtu ako na hiyo courage ya kukuja kusimama na mapolisi hapo. So tutaendelea na maandamano yetu, tutaenda tukiokota watu kila mahali penye tutafika. People will join us and by noon hii namba itakuwa inawashtua. Enough is enough to him. Aliita 80% of Kenyans a small group of people, like literally. So you think 80% of Kenyans, the youth, the Gen Zs, the millennials are a small group of people. Inaonyesha venye anatudharau na tunataka kumuonyesha we are the people and we hold the power, sio yeye. Yeah. Nakuo Githurai mbeũ njĩthĩ mahingĩte barabara nene ya Thika Super Highway na mahiga magĩtetia President Ruto ni kumairiria mateta mao. Ukiangalia vijana walivyo hapa hawajafurahia hata kidogo kwa sababu ya vile rais wetu wa Kenya
Samoei Ruto alivyoongea akiwa huko Bomet. Ndio maana unaona wananchi hatuna furaha, kwa sababu kama rais angefaa alete ile amani, aongea maneno ya amani katika vijana. Ndio maana unaona vijana sasa hapa Githurai hatuna furaha kwa sababu ya ile matamshi rais alipoachilia pale. Ningemwambia kama vile anaambiwa ashuke, aanze kushuka, asikize wananchi, maana alikuja kama hapa Githurai akatuomba kura, huku akiahidi tuendelee na maisha mazuri, lakini vile tunavyoshuhudia si vile tuliongea hapa Githurai 45. Kwa hivyo hajatutendea haki hata kidogo kama wakazi wa Githurai. Na orire bunge ya gĩbũrũri iracokereria cikaro mĩaraho yao mothe kuma rĩrĩa arũrũngani mamehithũkĩire rĩu mũingĩ na atongoria kũrĩa Nyĩrĩ maugĩte harĩ na bata mũnene ya bunge gũthikĩrĩria mũingĩ kuona nĩguo wa mathurire. Oho nĩ mongereire kuga atĩ ya bunge nĩ mabatie kũgereka kabirũ bajeti ya ihinda na ningĩ gũthũrima na kinyi a minista arĩa merĩga kwamũrwo nĩ President William Ruto. Hamaretwa njĩtagwo Mwangi JM kuga gũkũ Kieni nĩ thirikari kana bunge kĩrĩa tũngĩmoria nĩ mamenye no nginya metĩkĩre gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marenda, no gũtigagĩtuĩke ningĩ atĩ marĩthiaga bunge marĩrũmagĩrĩra uge wa mũndũ ũmwe matigĩte woni wa Kenya milioni 50. Gwĩkĩra nĩ thingĩmoria muthenya wa mothe magicoka bunge mamenye muingi uri maitho muno tumarorete muno na turona uria mareka na turona mwiciriria wao uguo ni mathia hau makimenyaga Kenya ino ni itu ithuothe no nginya mathondeke mawatho no nginya mekire mitaratara maundu-ini ma githirikari maundu-ini ma muingi kuringana na woni witu turi ithuothe. Ni mwihoko wakwa hihi uhoro wigie finance bill iria yarehanirie njukaniririo na iria cungiririe gukorwo na mirurungano maingi muno thiini wa bururi witu wa Kenya. Abunge aitu rita rĩrĩ nĩ magũconsider maũndũ marĩa matũmirwo kuo nĩ president na mathũrime finance bill na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki mũno makĩria na makorwo magĩthikĩrĩria ũrĩa mũingĩ ũrenda na ũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩinsist. Hamarĩtwa njĩtagwo Kĩhara wa Njaũ na kĩrĩa ndingĩenda kwĩra abunge aitu okorwo nĩ kũvet macias maya mararehirwo marore ni uriku ufatie gutigara na ni uriku ufatie guteo tondu macokera mahitia macio Akenya no marona na marakara matiri marauma ngoro-ini ciao. Aya na muthia aikari itura ria mwihoko ruiro riu ni macakaite ni wongerereku wa ciiko ciao hagukua ugitiri na marauga ati ekinaĩ acio mararongoreria mĩciĩ makiria hindi ya mirurungano ya mbeũ njĩthĩ. Mwandĩki wa mohoro DM Mwaganu wa Gacara ni aragũtarĩria. Kono kurivota uthii kurivota mari undu mangika they do not take action marauga mundu weteithie. Ingihoya ni ati ni gukwenda gukorwo na surveillance ya borithi metikire guthiururuka itura ritu na makaya maikaria itura ria mwihoko ruiru aria maracakaya kiria magwetete to hagukua ugitiri uria ukoretwo wihireirie na njira nene makiria itura-ini riu ekinaĩ magitwa itura riu gitumiro kia wikinaĩ. Hamaritwa njĩtagwo Kuria wa Nyĩrĩ ni muikari wa Mwihoko ward. Ni turacakaya muno mitugo iria tuonete itura-ini ritu na ni mitugo mieru mikora iria yukite itura-ini riri na igatuiga twina wasiwasi muingi muno tondu ni mathiete nginya gukinyirira kuruga micii kwene marahaicia nginya thingo ona irigite na mahiga magathii makaingira okorwo ni wina ngui makaroga ngui icio magacikiria ndawa ngari makabunja makaruta okorwo ni radio magathie nayo okorwo ni nguku makaiya magathie nacio. Maroiga ati ciiko cia wikinaĩ makiria cikoretwo cikionekana riria kuratabanio mirurungano iria ikoretwo ikihanika bururi-ini mahinda kwa mahinda igitongorio ni mumo wa rika ria Gen Z. No mikore no ingirite kahinda-ini gaka magateka advantage ya mirurungano iria ikuo. Acio nio marabatara gukumithio na marorwo na thigari citu cihote guikarira andu acio na makumugwe tene. Ni marathie na mbere gutariria uria maobitha a borithi makoretwo magondereire wira-ini wao undu uria ukoretwo ukihe ekinaĩ acio mweke wa gutabania wikinaĩ matari na hahu o yothe. Station ino iri na haha ya mutuya thigari icio icenjio ciothe kurehwo thigari ingi njeru ikuhota kudirwo na mikorere irathie na mbere thiini wa kijiji giki. Ni makaya mayukitio ni MCA wa ward ya Mwihoko George Gikanga uria nake kiumia kihituku wiriga kuhithukirwo ni ekinaĩ aria mehithanitie na mirurungano. Makihura gate makimomora makihura ruthingo makimomora macoka magithi makihura nyumba na makihota kuingira thiini access nyumba maundu maria mekire no gukua indo nyumba yothe makimihata makimitiga uria riria yakirwo. No ndiratuikania weru ni njĩtagwo DM
mwaganu wa gacara. No turathi na mbere na gukuhungira mohoro mangĩ marĩa kwamũkĩra cihanda thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayo ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Kayo ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homũka, o tabarĩra nĩ nyongere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Buglemen na mũthekie Ngai thinacara nginya thaa 4. Arĩkĩ kĩngĩ twĩka tũgĩka. Ũraigua we mũramba ũrutĩte ũũ. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana nĩ kũmoca. Kwĩgangara na Faye Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai mwathani. Homuka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayo ka Mũingĩ. Pulse ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Wadungu oyo wathii kukuite gikunia kinene uguo. Aya ne managu na sagada twara thoko. Kai wendagia managu thiku ici. Ni ndagurire mbego kuma kuria gwa Tupande na nĩ ciringi 50 tu. Ngecihanda kimera kihituku. Na kai cibataraga ihinda rigana atia gukura. Managu thoroko saga cikuraga na wiki 5 nginya wiki 8. No ucio ne nduka-ini o yothe ya Tupande by 1 Acre Fund. Mbego nĩ certified cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Igakuhe magetha mega na oho nĩ maheaga mũndũ mataro nigetha warĩma ũkauma na maumĩrĩra mega. Kumenya makĩria ũhoro wĩgiĩ kũrĩma managu, thoroko na saga, cera nduka-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe ya Tupande by 1 Acre Fund. Waria na mũtaaramu wa Tupande kana ũhũre thimũ 0800 723 355. Tupande, together we rise. Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20, ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 million kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344# *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom for you. Nĩ thaa thita na ndagĩka 16. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya Stanbic. Angĩkorwo wĩna biacara ya gatagatĩ nĩyo medium sized, akaunti ya Pamoja Trader Business kuma kũrĩ bengi ya Stanbic nĩyo ũrabatara gũkũria biacara yaku. Ndĩrĩ marĩhi ma o mweri, ndĩrĩ minimum operating balance na nĩ ũkuona insurance ya nginyagia 500,000. Ũhoro makĩria andĩka kiugo unlock ũtũme kũrĩ 22208. Thank you so much. Goko nĩ Kameme Kayo ka Mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria wĩ goko Kenya na kũraya na Kenya. Harĩ Nancy Wangari kũrĩ online aratwĩra atĩ twĩre mbuci kare ofici. Nĩ mũcemi mũno twĩre raini. Nĩ acokete gũka. No twagiuka tũgakĩmuonia twĩna ngoga ya the most trusted and preferred radio station. Thanks to our listeners. We thank the Lord. Anyway, reke tũcoke mageca-inĩ thaa thita na ndagĩka 18 ũrathi na mbere na gũtũthikĩrĩria. Nĩ ngatho niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Tea Master. Apostle, reke tũcoke kũrĩ we. Yes. Tũthi mageca-inĩ. Nĩguo. Yes. Rĩu ndĩrenda twarie ũhoro wa rĩrĩ wa mbara iria ikoragwo ihiko-inĩ kana ona mĩciĩ
tondu to nginyanagie korwo ati ni muthuri na muthuri Yes. andu mamenye atiriri ati kihiko gitikoragwo kihana rehabilitation center. True. Yes. Once you are in, you are in. Yes. Na nikio ona gugikwo mihitwa ri eragwo until death do us part. You see, kogwo mundu uria wothe uthia kuingirira kihiko kiene ri akoragwo akimenya atiriri ati we aroka tagikuo gatagati ga kihiko kiu na njoke hau tiho ngudwell muno ndende kwaria horo wa bara tondu atumia ni marakomorio muno thiko ici baby top na mandiko ni maigaga atiriri ati women we are the weaker sex ithwe ne ithwe andu aria matari hinya ngai atombire tutari na hinya muingi ta wa arume tutire maso cinyingi ta cia arume njoke njire atumia atiriri baby top wahurwo muno ri kiura ruga God hates divorce nejo ne gwirwo guo ni ahunjia akina John Mutito mekuria Gongu. God hates divorce but he loves the divorcees. Yes. Ndugigituika ati ukwire oro hau baby top o kagio tare na ritho rimwe mageca ati tondu ni urenda gukiiga that title ati ya Mrs. so and so ati tondu ni ureyuria atiriri aratakwa mekuga atia andu aitu mekuga atia we ni we oraguthwo. Yes, we ni we oraguthwo ti andu anyu maraguthwo kogwo na bara ni ndirarigwo atiriri niki cia bararite ogwo mahiko-ini urarora mundu mukihikania ri wendo reke ngwire gutire kindu kiega ta wendo tondu you swim in it ona nduonaga ta ungiurirwo nja ndona tokibatara maburi gukiura wonaga ta mugitwara na ogwo kwina mbura ri ta we otangiurirwo but arume aingi mahanite ing'ang'i in the water tondu king'ang'i ri mai-ini umenya kou nikuo githiraivagira tondu kou nikuo mucii riu we nawe wi mutumia ungiingira ri ukore king'ang'i giki kwanja kiraruma uthamaki umire na kurieriri ndweherere atakire mahitia handu ha tukage gukurora thibitari ri turagie kana uingiririo thieta gutumwo ndumo ri tikaba tugage reke tukurehere kabagara kindu urahota kuria athuri nao ri no merite ati problem cia micii ni isolvagwo na bara ndiri hindi ri ya problem ya micii na bara ndiakaga na bara niri hunyu ukarora athuri na to athuri by the way nginya na atumia kwina marakomoria athuri ao ukarigwa atiriri baby top nigetha gukinya hau andu ni moyanire mabangari nigetha gukinya hau andu ni metanire mirurari and twambe to accept atiriri that there is no marriage that is 100%. Gutire kihiko ni mathanwa meri me kiondo kimwe matingiaga gukomorania no uria muguteki mathanwa macio meri makomorania ri that is the determining factor no nginyanagia rimwe ni ugukira ogwo kaigwa mundu ya nyumire ku ukamurora ogwo karigwa kumire nako you see but that does not mean ati riu ati woere mundu uri ungibanga athuri njoke ndimere atiriri muthuri wothe utwaraga ahiki gwake mbere ya mutumia ucio ni muthuri muke na ne muthuri utari gitio kinya na ngai. You mean matrimonial home? Yes. Does it happen? Yes. Mundu akoimana kou na kahiki na agoka na kona mutumia akerwo turugire. Yes. Ukerwo turugire no karuga by the way tondu riu ri ugwika atia na rege ni okire na amwe tigare ukuruga baby top ni I have a friend ndigutinda ngimugweta ni joy ni ekumenya niwe waheire karugano na ona karugano rokarwe media ine by the way we arehagirwo ahiki na kerwa haririria gitanda kiria makomaga na gitanda bedroom yao yari na itanda igiri we agakoma kiu next nake muthuri na muhiki magakoma giki kingi. Is the wife normal? The problem is the woman. Mago kihingirwo nduri ko ndungithie ni mahingire bedroom na nio mena cabi riu ni ukome kana uthikiririe kana ugike uri ugwika urire uratiga kurira ukihorere. Yes. Na rucini by the way okagirio 6 in the manga 5 nigetha thia kamarugire breakfast na nyombe o muthuri ni ahingite kuma gate nginya sitting room akotigariria oriko na ona methamba agacoka agoka akerwo twikirire yani amasavu na kamasavu ati na muthuri akoima wega muno na kamwira good day
You see, muthuri tocio ni muthuri mukegu. Muthuri tocio Baby Top ni muthuri otagirwo gukorwo in the society. Tondu hindi ria Ngai aroiga, tariu evangelist ni atuhunjairie wega muno Sunday. Uhoro wa ihiko citeo ni andu othe. Na ngenyita kiugo kiu gigithathaukira ati tokiria kihiko giaku inakio. Kinya kihiko kia mundu ungi ni wagirirwo ni gugitia. Kihiko kia your sister gitie. Kihiko kia mundu murata waku gitie. Kihiko kia mamu wanyu gitie. You see, tondu hindi ria uraga gutia kihiko giaku we muthuri kana we mutumia. Na nie ndire ndona atiriri Baby Top ati mundu hiki umire na kuu na mundurume arehe nyumba arehe mundurume ongi muthurie hau ati muthurie ragwo tuhiuhirie tumai nie ndire ndona no athuri niki gitumaga kaye mundu ucio akoragwo akunyaraire nginya ha katangikwira woe mirigo yaku uthie yes na watumia ungikorwo wina toxic marriage even relationship gweto iretu na njoke njiri andu atiriri tone njugire tirihabu Baby Top number 1 ndungihota gucenjia mundu ona wahikio ni githaria ukimenyaga ni atharagia itikia ucio ni muiguo gutura naguo muturire-ini waku no Ngai okire na njira ciake wangihurwo ni mundu na niokaga by the way Ngai niokaga na agacenjia we are not tutingiuga Ngai ndokaga no kana hikio ni mundu Baby Top ta muhikio ta mundu gitwari nake Bible school onake ndiko mugweta mekirio hiki Saturday Monday ahurirwo bara ya githigithanio Saturday na Monday ari muhure tondu oriria atiriri account yaku ina mbeca cigana kimwira ni yakwa ndiri akirwo ngomeno ndireciragia ndirahikia mundu wina mbia kiu akihurwo rucini tondu matiari nginya na mbeca cia kugura mugate riu ni muiritu urahurwo muiritu urahurwo ati ngomeno ndireciria ndirahikia ni mundu wina ndirahikia mundu wina mbia tondu riu mbeca iria makihetwo hiki-ini ri ni makihuthiria na kuriha to bills na ki na njoke njiri andu matige gutinda makinogia andu ari angi ati ni tureka hiki wa 1 million na we ndari onaki ni mwikirwo WhatsApp group nigetha uiguage atiri matindaga hau makiuga let us do this reke tugurire muhiki nguo kamuhiki ari wao githiti waku nduthie kanitha-ini Sunday uhe andu ma surprise ni okorwo nduri na mbia cia mucere mwathani agocwo ngwicia ni uramenya karaini karia ndiragera ndiramenya okorwo nduri na mbia cia mucere kora mutungatiri Sunday ekirite githi ni ndeto icio ithire na uinukia mundu you see no uhoro wa kunogagia andu na ti kanitha turaka ti ordination yekuo ona ti mundu murwaru ona ti mundu wagite irio uhiki utwitage committee tukuhe million if you can't afford do what you are able to do yes ona utire handu heritwo atiriri ati weka uhiki na ndege githe tutionaga mohiki managwa na ndege ugacoka thutha wa mieri 3 kaigwa uhiki ni wathira na muini wa rwimbo akiuga atiriri weka uhiki ti undu munene ni tuonete maingi manene you see marriage is for two adults niguo tumeraga adults na mekaga na consent yao ti kuringiririo na hindi iria angikorwo muthuri akuhikia tari muringiririe ri niki athie gugutua ndarama cia haleluya aturage akuhuraga uturage na ma black eye uturage nginya amwe makuragwo nginya magego Baby Top uiguage mundu akihenania ni kuangukaniria nguka kwa bafu ati nikangukia jiwe na nikonyorothwo you see mundu amwe mahuraga atumia o nginya mbere ya ciana arumage mutumia nginya mbere ya andu ndari hakiri tigana nake ati muthuri ucio na agithie kwao athiage gukumaga you see wakinya kwao agakuonagia we you are zero kai wohereirwo hau no ugite ati ndugathie matu-ini tondu we single by the way gutigakona ati Ngai agitithia cira ati singles ni moke haha aria marahikire ni moke haha aria matetwo ni moke haha hakuna kitu kama hiyo marriage is not a guarantee to heaven no it is just a principle of God iyo ni idea ya Ngai na kwoguo hindi ria wahikia mundu tariu he njorua njiriga guthikiriria ndiuĩ nĩ rĩ o kahinda gathirangu ngĩigua ria huragwo ngĩigua ria ekagwo matharau ngaki rĩu ũgakira ũkeyũria atĩrĩrĩ onawe rĩ red flag ici ciothe nĩkĩ wekaga kuo nduhurwo
ndukomorio ukomorio ria mbere ukoreanga bebeco ya ciana ukore bebeco ya mwana rungu ore ona ndukomorio akiri kio Ngai atuhete meciria bebeto to hakiri kiri kio letwa hakiri reke ngwire you cannot water which that hey githungu ni kiare mau au ne kiare ticho you ndungitiriria mai muti utarakura yes utindi uitagiriria mai muti utarakura uthatire na ni uthatire wonanagia how desperate you are na gutire kindu kiuru mundu gwitwo baby top ta mundu rumia kimenya we desperate Ngai no akonine ni aramenya we akuna mbali unaweza enda hapana walk with your shoulders high na wire Ngai agutongorie tondu riri tikaba ugicoke kwanyu na maguru kuruga tugucokie kwanyu na ithanduku tikaba tugicokie kwanyu na maguru utindagio gikomorio hau urehagirwa hiki nyumba tondu niki giki uragitira true what is this uratinda ukigitira na the end of the day no uguteo mwisho bado utakanyangishwa nje eni mapema ndio best anguka nayo eni ndutie gutinda ugitiriria mai kindu gitagakura yes tondu hindiria turaigate uikine wa andu eri adult gutire mundu wagirwo ni kuhura uri ungi ona mwe baby top gutire mundu wina right ya kuhura mundu uri ungi na njoke njiri athuri ni kuri mandiko meho moigaga atiriri ati tondu ithwe we are the weaker sex twagiri mugaikaraga na ithwe na ugi atumia tutire ugi utire ugi nikio twiragwo atiriri because the man is the head of the house riu ugi kihikio ni dada head ucio niguo thina yes cabbage mundu kwanja hari athuri ndiu ne county riku tuithie tutiathagwo ni atumia you see ati ndungiaria mbere yake ndigutire mawoni maku oiga turathie gicagi weekend ndagienda kumenya kana we uraenda mibango oiga ndirenda ina athuri angi moka thaa 8 cia utuku na mundu ni arenda kuria akiuma ku ni aria kuria oima okondo ima guthukumira ri okay nyanya na hindio ni ukumuhureire thaa 2 no gakimwira ndadi irio ni cia heayo oteti ndoke hurira thimu kare we uhikitie how athuri amwe na tiothe matire feelings matire rere gucaira mutumia uyu ni kutuika disrespectful that is it na ndio niki ndatisho ni githungu muthe akandaririria gikuyu muno ni magaca ndo kejiri na mundu kamake wewe umiririe ndio kiambiria gukihuhura wewe umiririe twarana na gikuyu gitu ambire magoro maraje kwa makonde kaziro pumzi ukamake ariyo gikuyu ukamake no turanyita you see baby top ukarigwo atiriri muthuri uyu oimerire na ndiraiga ate muthuri akeingagira nyumba tangu no ona ti thina gugicererwo tondu arakeinuka gwake atire na thina gucererwo but onawe wagicererwo wokari respect that woman yes respect that woman akondo nari akuria uma ri ucoke uke mutumia uke kare ngima murugire ni ndikwenda ngima enda mitungo ndio kwa jamwe moigaga kaguko utari nyama na ndanoka nayo no wa muthikiriria mutumia uranjirire ati muthuri wake inuka thaa icio thaa 9 ti uragie niki guku gukirite uguo akagakia kameme kai kando petolo na ciana ke guku gukirite uguo niki gukirite uguo tabirira kaburi tare kaburi kakameme ke ati akagwatia taigua na ni nyimbo ciiguo tuku thaa 9 na ni nyimbo ciiguo thaa 9 riu ukarigwo atiriri ucio ni mundu urakuhe gitio kana ni mundu ukunyararite tondu gutire kindu kiurura ni ndoigire last time mundu gwitwo baby top ta mundu rumia nginyarara mutumia wake it is the worst thing tondu mutumia ucio ari diuzagwo
ukoragwo wi zero esteem yaku igakorwo wi minus ona gutiri undu wonaga mwega na atumia acio nio wona mundu okirire ndari arethamba akifogoire riu ona ndethamba ndamenyaga ĩrĩo kanete ndamenyaga tondu riri onethamba arigagwo atiriri na kurumagwo thie na kuu njongi ino no njongi ino noyo uinukagira njongi ino noyo ũraciarithia ũigeni mama wakwa ndĩmũthũire mũno na hĩndĩ ĩyo ũraigua ndĩmũthũire ena ihuria mĩeri ĩrĩ nĩ kũrĩa itarĩ rĩroneka mama wakwa ndiendaga kũmuona the honest teusanjirie ati ni ruga ya kupata hawa vifaranga hawa yes you see teno ruga ya mtaa na nĩ njũru tondũ rĩrĩ they don't mean it igua tari muthuri ungi ndena kesi ara eta mutumia wake mumaraya tina ku mumaraya I mean riu mutumia ucio agioka kuri nie baby top arari so wounded aranjira riu nie ndahurire umaraya akiriraga I had to sit down with the husband anjira njethaga undu wa kumuturia nigetha ki ungeini urangeini ki ihiko nyingi ihanite rehab ndo rehab ithio mieri 3 thio mieri 3 ugacoka ugakidischarge ukainuka kihiko ni kindu kiagirirwo riri ona kiagia mathina macio ri I mean ndo ngai ekuo nawe wikuo wina hakiri ciaku no uhote kuona atiriri na ti ati atumia ni oruo na waigua baby top tutikoragwo turi oru no kuri ari mwathuri maregaga gutu understand magatorora uguo magatunyarara no ngiona mundurume wothe onyararaga muka huthire kiugo kiu muka kana mutumia wake ena juice ya ja yes ena juice ya ja gutire muthuri ungiuma na kuguo kianjie gukuruma arakuruma nigetha riri kwanja moka thaa 8 nigetha ndukorio imaku it's a reverse psychology niguo gathemba niguo mwika na tobe toreke makesha mathire ni reverse psychology baby top nigetha mutumia ndakorie yes riu okaga aihuritie ta muruthi agoka aihuritie ta king'ang'i nigetha ndakorio ciurio na hanini athuri ni matige gutuika ing'ang'i kwao micii apana matige gutuika ing'ang'i matige gutuika miruthi na hanini mutumia ucio waku aheirwo ni ngai uramuhura to nginjira ucemania nake oinikite guoko riwe na bandage guoko ndamuria niki tamenya ndirathire kuma ndiraterethuka hau nja no warora mugwire ni gukimwo akimetwo ta ngima you see na muthuri o no ara expect riri gwakinya hwaini no arenda ngurue haice muti iguru riu ngurue ri haica atia mundu wounded ngurue ngoro ura thakame ngoro wounded ngoro iracaya ona mihaiceria ya nguru muti iguru ri ni ria ya just there ndio uniondoke you see ni kwagirwo gukorwo na mibango miega no kamenyaga mutumia ucio wakuona ngikorwe mucongi ucio niwe wendire mutumia ucio wakuona ngikorwe muru ucio niwe wendire na gutire hitie tari murata onemwe ndege ngiuga gutire mundu tukagirwo tauni e wika utukagirwo kono ngi ugutukeirwo mugakeinukania koguo ihiko ni indo cikoretwo na mathimberere maingi muno na thina uria wiho atungateria mwe ona ndungithie kumwira kihiko giaku kina thina tondu giake giathukite tene riu kia mbere yo we niwe uturagia hiki vestry we niwe uturagia ahiki office koguo mundu ucio no ngithie kumwira ati muthuri wakwa ni arahura ri ndangiguteithia koguo uhoro wa bara ihiko-ini it is all round it is all round ti ati no nginya ni nginya society-ini ni ukuigua nginya in-laws mainza itaga brother ehore mutumia wathire kuhikia u ni muika boragire urathie gwetha gikuyu you see ni mugikuyu uragire urathie gwetha mujaruo I mean ucio niwe uramukenia yes na kiria in-laws mariganagirwo ni atiriri baby top ati uria
wewe mutumia wikaga na mũrũ wa nyina wao ndũngĩka nao nĩguo mutumia ũcio nĩ aingĩrĩte ithenya-inĩ rĩrĩa rĩtangĩingĩrwo nĩ nyina na rĩrĩa rĩtangĩingĩrwo nĩ sister ciake ona andũ ao koguo kĩhiko nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩmenyererwo mũno athuri ona wathiĩ watukĩrwo rĩmwe merĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkĩinũkaga 11 mutumia agũkoraga mũciĩ respect that marriage ukaheage mutumia waku gitio na bara cigithire na waigua no nginya orwe nduthi ukarwe na arume thi ukarwe na arume ari angi na kuhuja akoro raigua we no arume akoro we no arume ri akono uhurane ri nduthi ukarwe na arume ari angi na arume amwe ona maimwo njohi na kuubara moka kwiruta mathata na atumia aregwo ni ahiki ajagia guka kuruma mutumia we behave gate ari mweta mwana riu ukarigwa mutumia hatuikira mwanako aregwo ni ahiki ahitania na ahiki akonwo ni ahiki atunywa ahiki tondu na wathuri nao ni maratunya na ahiki thikũ ici by the way uraiguagira makirana no ngana kiri mukaguo ithiona ndukiri o muici ni ndamwona no ngoia you see riu ahatwo na kuunja ni ahiki aroka kureherere mutumia mathĩmbĩrĩrĩ which is very wrong tongi muthuri aingĩrire nyũmba ndari mundu araria nake aheo irio ndararia mutumia onetanirie akiuga he muthuri wakwa ri nite na depression kumbe ni kahiki arathire gwa kahiki arakora mundu rume ongi in fact ona thiria kiamba kihenio ria mbere akirwo ni mayaniko na yo njamba ekirwo ndukaria u niwe turiaga ni sponsor riu ria keriri akiuria aniko urahingura murango ehoete tauro aniko yo we ohete tauro ndageikara gwaku muno na nyumba ni singu na nyumba nĩ singu aniko yo abana riu riria muthuri abenjire the truth riu ũru ũcio wothe kana ruo rũu athire gũitĩrĩra mutumia which is very wrong handle your issues individually we wathi ningĩrĩrĩ njũragia atĩrĩrĩ na no nyende athuri matũcokerie does it mean no nginya mũndũrũme akona mũbango wa nja no nginya no nginya mundu akorwo na hiki atatwana no nginya hapana one man woman one sharing a kilometer you see no nginya niki giki kimambabago niki giki kimagiaga na niwe reke ngwire hatire tofauti onemwe hatire tofauti reke ngwire hakuna tofauti na ari haku hena umithio na riu ndu ria umakagia ni atiriri my mom Sara ajiriria atiriri hindi my brother arwarite na akihurukia horo etagwo Franji akirwara muno no ri tukiona ni ndigũikara nake na ndegũikara na my sister na twana tunini tukimuinukia gicagi mami ajiriria atiriri ngari yagia accident borithi mokaga makoria wapi mwenye ngari matiuragia nani alikuwa amebebwa ngari icokagirio mwene meaning my brother twamucokirie kwi mami niwe mwene you see ni muthuri ucio angithione uria ngiona nako na ngirwara kana uria ariona acokaga kwi mutumia na maithori tari muthuri ungi arathire arari na mbeca nginya na matuka guku Nairobi ario ni mori agikinya gicagi ni undu wa kuremwo ni kuhandle pressure ri arageire cukari na aragia ngoro nira agake maundu riu mutumia wake uria ni nathi riu atuikite nathi niwe uramwira cindano ni saa 4 ati no riria ari na mayuri mayo macio make ri amaitiriire thi you see riu hindi yo nginya ni ahuraga mutumia uyu ageria kwaria ni ahuragwo ragio niki gutari athuri ndemere atiriri mutumia no ngimwakira nyumba ono mugurire V8 iria latest model ono mugurire kiria giothe endaga we ni we akoragwo na bata nawe yes mundu rauga ati wacha tuende tufuzwe kubajuka mathia kurutwo makiria ma design meru ma kuina igua
Ngoma naandika bakerea online. We rwimbo ruriko aguka nayo wendo imenya Finis Kumaro wendo ramenya Husambe wendo ramenya aguka nayo hena rugero retwaga TikTok onjo riu no igwo na inyu muri ona kaundu mutira catch up na pressure na nire thigari kirongotha riu kwenda ngotha inyu na inyu ndĩreciria no mũgũkĩbarabaria no reke ngwire bebe tondũ inyu ndĩreciria no mwagikinyire I should believe leo na tukĩbarabaragia mũndũ gwĩtwo bebe top etagwo comfort zone mũthuri ũyũ nĩgetha athia ka discovery nĩkĩ aretha na inywe marathie niki na agithie training arikia training ri acoka gekionje nyumba athire mweku let me tell you baby top na nikio njugiria atiriri ungihikio ni muthuri githaria ndirakwira ona no Ngai okire ungihikio ni muthuri wa bara no Ngai okire gukirio atumia nao marekagiriria thuri you see me othe titharia thuri no riri njuri atiriri guthie nja nikuo solution ya guthondeka kihiko koguo maikare guku marumwo ni atumia reke mundu athondeke hari ari marieri ungiaga kuhura nguo ciaku bebe to utuikage ati nguo yagia giko gathie nduka koya njeru utue yagia giko koya nduka yataruka gegekira kiraka thambia ici cie guku na ngigikorwo ndingigithambika niho tuheanire riwi na tuigona ko Ngai hate divorce niendete ki divorces tuthomere ibuku ria Ngai reke tuthome ibuku ria Ngai nigetha thuri mamenye atiriri ati can ladies love themselves more wow self love is very important andu mambe meende niguo ndirona macambiki makiandika nigetha mahote kwenda ari angi that is fine kwenda ni kindu kiega muno na kwihe gitio koguo mundu wothe umaga nja ya kihikori ni kuga atiriri ndendete na ndehete gitio ona hanini tondu njuragia atiriri muthuri agikoima gwake afange tondu mehia motharia baby top titoria riu ati kurari na ma surprise agatia macio ni ufange na meciria ufange na ngoro yaku hindi wa thuri mekagira kinya boxer njeru magithie kwa hiki na gwatumiao ni iria itumetwo na uthi matiekeraga tuthomere ibuku ria Ngai nigetha thuri mamenye atiriri ati mutumia ucio waku ri because there are two types of women covenant woman na convenience na watumia tiga gutuika convenience ati riu nyoni yaho matondu ni homire goka kumba gwaku apana yaho ni umbe kuria menyerete yes ni umbe kuria menyerete tondu we are the weaker sex niguo Biblia iratwita na ni tuhingagiriria mahoya nikio wonaga thuri aingi matekwenda kunegenania na atumia kiroko oigua makiuga we jehereria ndiru no wona riu negenirie ndiru ya gakuhia ni mandiko mahingite theini wa Petro wa mbere First Peter chapter number 3 verse number 7 oguo noguo ona inyua thuri mwagereirwo guikaranagia na atumia anyu na njira ya ugi koguo ni kuga mucie muthuri no wagirwo gukorwo mugi kuri mutumia tondu atumia ingi ona ithuo waigua gitetari ona ithuĩ tũtikoragwo na mũtwe mwega rĩmwe nĩ turutaga kĩongo you see mũndũ aikare na mũtumia wake na njĩra ya ũgĩ mũkĩmenyaga atĩ atumia matirĩ hinya mũingĩ wa mwĩrĩ ta inyuĩ koguo tiga kũmũikia ngundi tondũ rũhĩ rwa mũndũ rũmerĩ nĩ rũgũkũraga ta inyuĩ maheage igiteo ni undu onao ni makaheo igai ria Ngai ria muoyo hamwe na inyui ikagai oguo niguo mutikagie kindu gia kuhingisha mahoya manyu yes koguo mutumia no akuhingisha
ungihitania na mutumia waku kiroko uikarage ukimenyaga mahoya maria ukuhoyaga Ngai ndange maigua arenda wambe uthondeke gwaku wambe wiiguithanie na mutumia waku nigetha Ngai agucokerie mahoya tariu ningwenda matwire atiriri ni athuri aigana mahoyagira atumia ao atucokeria mitambo-ini ukera mutumia waku reke nguhoere agaturia maruo kamuhoera kana na mutumia no manyitanaga uguo na muthuri wake ni very rare. True. Ni ti andu aingi ati munyitane kiroko uiguaga makirana we ni uranjerithiria nie ngorabara ni uranjerithiria ngorabara ukarora ukona atiri tondu reke ngwire mucii wina Ngai ona bara cingĩũka tondu tutingĩigi no mucukani aca ucio tutingĩmuigi no kuona ni endete ndigano muno ona agiũkaga reke ngwire baby top ni wega kumenya atiriri gacira gaka tika Ngai uyu ni mucukani uroka atumia ni matige kuhurwo mutumia ni ahurwo na mbeca ahurwo na ciugo njega agicokagio na nyumba tondu ciugo njega ni itumaga mahindi matuike revived niguo Biblia yugaga. Wow. Okay. Yes. Ati maugaga if your job is doing well, just open another branch. Gatio Rugodi. Karisbegu, thank you. Namba cia thimu. Apostle. Namba ciakwa cia thimu ni 0711. Ugenda Apostle ke amwaririe kana ugenda kwaria nake to ni 07 11 11 615 700 yes. 0711 615 700 warie na Apostle Joyce 0711 615 700 0711 615 700 ni gatho. Yes. Stephen G. Amos, Araiga, I pray for my wife. Thank you. Amen. Right. See you next Tuesday. Na tokore habiru idhapto inya tushokererie na Team Master. Yes. 0711 615 700. Egwato koto tushokererie na register. Okay. In a moment. Wow. Expressway nekuhikika tukarigwo nĩ ithaa ndugatigwo nĩ ndege kana hihi biashara ya hidahi urenda kuhingia Kitengela. Peters Driving School turakuhe confidence, road stability, car control, maintaining moderate speeds, road safety, ugatwika a very skillful driver. Weyandikithie umuthi Nairobi Capital House hakuhi na Ambassador, Kasarani, Ruaraka, Huruma, Githurai 44 and 45, Zimmerman, Kahawa West, Weteithie Juja, Makongeni. Thibone 0705 050504. Tusherere our Facebook page, Peters Driving School and Computer College Kenya. Peters Driving School, tunakujali. KCB Mobile Loan ni mkopo flexible kabisa na kwa viwango nafuu. Pata mkopo hadi $1,000,000 kwa kiwango cha 1.2%, ulipe ndani ya siku 1, siku 7, siku 14, siku 30 au mkopo wa muda mrefu hadi mwaka 1 kwa viwango nafuu. Kupata KCB Mobile Loan bonyeza *522# au tumia KCB app leo. KCB for people for better. Sheria na masharti kutumika. Inadhibitiwa na Benki Kuu ya Kenya. Kameme kayukamwe tutigashirithia ndugu itu ona muno makiri na runo twamukire wega kabiti 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Atiriri, wewe uguraga token cia thitima ri. Hii ni wewe ati ni unabatara ku update token meter yaku. Uhoro makiria, ikaroha mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Thaburi 24 muhari wa mugwanja. Inywe hingo ici hingo kai, inywe mirango eno ya tene hingo kai, niguo mwathani wa riri atonye thiini. Reverend Mwangi Zakayo na Priesthood Fellowship Church Kamuteine Kiambu ni maragwitira githomo kinene muthenya wa Saturday mweri 27 na kiumia mweri 28 July ni kuria Duberry Stadium Kiambu kuma thaa 2 rucini. Ukai na family cianyu inywe mugomeirwo ni merimu
ndwarikana ũnyui wa njohi nĩ ũgoka na tĩri wa kwanyu tũhoere tweherie kĩrumi. Gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩgekĩrwo riri nĩ Bishop Dr. JJ Gĩtahi. Wenda dayo Thank you so much. Agoko ne gwa kameme ka kamuingi tugithi na mbere na gucanjamũka nĩ ngatho na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩgĩtwo the Kingpin, the Tea Master. Wĩna cai wa register? Cai wa register ndĩna register. Yarekia kũingĩra thaa ici kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Shege Jesse Silverman. Na tũtikũrĩa maregu ĩmwe kwa ĩmwe nginya thĩinĩ wa register. Na Boni Kĩhuru John yakũgeithia. Ageithĩkĩre nja ya register. Wĩna ũngĩ before nyingĩrĩte? Aja wa register. Reverend Mwangi Zakayo. Nĩ ũguo? Kenyita. Hagwa na Jackie warĩire. Rĩu ndĩrenda kũingĩra thĩinĩ wa register. Ingia kwa register. Kabisa. Tũkĩambĩrĩra na namba ĩmwe tũrathiĩ Lilian Raina kĩgamba mwene Ngarariga, Guka PC, Msoo wa Kayore, Kamoni Pastor TNK Sako, Morena wa Bahati, Juliet Joyas, Lydia Gathoni, Gishoke Maina, John Wana Rumoro, Mwagi Ben Kamera, Suwa Kuria Komo, Lydia Mwangi, Cecilia wa 44, Pius Chambers, Grace Gishe GNG, Jimmy Kirohe, MC Amos, Nancy Nanzi, Jomwaki, MK Muhesh, wa Timu Plamba, Kushu wa Tuvune, Mose Elegant Kozi, Samiwa Kaiwa, Jabi, Wanyike Mechanic, Lilian wa Thoko ya Asian, wa Asian Quota, Jose Arts, Simon Nisi Narok, Joseph Keritu, Esther Magana, Shiro Kubwa Seeds, George Jogona, Mary Kibe, Anita Babes, Chakim Kanairo, Bill Halewis, Joramwagi Koba, Andua, Gigi, Irogo, Margaret Mukami, Irene Janja, Kimodo Left Team, Zeta aka Motherboard, Jote Maish, Mustafa wa Garariga, Karaja Blaki, Emily wa Boy, Victor Chege, Peter Tosh, Teacher Dan Naivasha, Wakiro wa Murera, Gideon Wanyoike, Francis Mogera wa Nyakihai, Mwagi wa Wedani, Wairimu Karaja, Guge Mechanic, Moro wa Gatodo Su, Gracie wa Naivasha, Tyson Tuwas, Catherine wa Jogona, Steve Touch, Babanjao, Sugar Anthony, Helen Mama Ignatius, Favor K, Kefa Kinyozi, Shirauru Market, Hambo Mundia, Lydia Gathoni, Dan Mokurino, Shamim Lucy Purity, MC Ken wa Keyboard Ken, Mary Ann Waidira, Joseph Fidelis Furniture, Joraga Kaimenyi Mechanic, Shosh Miji, LC Murage, Daudi Moi Avenue, Michael Stay Smart Kinyozi, Philomena Thenge, C Massengeri, Margaret Kuria, Karoka Mpesa, Moniki Wadania, Boss Babe, Kafatia, Jemoa Mala, Royce Njoguna, Githua Koineka Masharia, Zack Master, Vero Mwadhi, Kamete Naikuru, MC Daktari Modhe Kigunya, Samiwa Karura, Priska, David Moiro, Mamake Dan, Panel Wainaina, Njeri Kahuho, Titowa, Shai Marigiti, Shohiwa Magi, Zack Wakawagare, Zack Kawagare, Esther Kabati, Panina Njere, Mwagiwati Mode, Martin Kirima, Jackie Wareide, Shiara Magi, Ruth Karani, Frank Moas, Lydia wa Lions Lock, Shaira Wainaina, Shege Kathogo, Roja Wanya, Makememia Wage Koni, Wagadhiro Mwetomi, John Kagima Dubai, Anne Wamboi Gitoga Mengo, Joan Shikegwa Mso Paints, Ruse Kamau Curtains Deco, Elton Jose, Erija Gare Onesmus Muohi, Paul Burua Pipeline, Mwanekiwa Hana, Kahunya Joyce, JNW Shelmith, Kifaru Rhino, Joyce Kifoin, Mary Paul, Gasheri Kanganga, Agi Samuel, Nganga Jerry, Jerry Nyamete, Kajabi Ruth, Bridget Andinda, Bridget Dinda, Mary, Kamau Senior, Ijinia Gatuzo, Buruwaki Mani, Maron Waki Kope, Gitoga wa Mushira Mojiro, Bazu, Musa Baumbao, Grace Gaito, Sam Dongo, Kevo Uba, Anton Ngige, Shidelika Serogai, Nyagodhi Winfred, Lucy Maina, Eric Bakito wa Naivasha, Israel Nyoike, Josel Lucy, Shiro Bliss, Esther Ndegwa, Shega Jesse Silver Mist, Chef Gademba, and Mother Hen, Wakerumba Baby. Am I?
kwina njĩra njerũ ya gũthaka cheza sita na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We ũrauga atĩa we ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo hotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ĩni thaka cheza sita fasta makĩria ũkĩhũthĩra 24224 nĩ ũhũthũ. Tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224 ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau. Oh, my tips only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Wendani ni ukiranĩrĩria na wendani ni ũtuganaga ndũiguanagĩra wĩru na ndũigathaga ona ndũrĩ mwĩtĩo. Wendani ni ukiranĩrĩria na wendani ni ũtuganaga ndũiguanagĩra wĩru na ndũigathaga ona ndũrĩ mwĩtĩo. Wendani ndũrĩ rũtũrĩko na ndũcaragia ũrĩa ũngĩguna ona ndũhiũhaga kũrakara na ndũtaraga maita marĩa ũhĩtĩirio. Ningĩ wendani ndũkenagĩrĩra ũru na nĩ ũkenagĩrĩra ũhoro wa ma. Wendani nĩ ũgitanagĩra hĩndĩ ciothe na ũgetĩkia maũndũ mothe na nĩ wĩrĩgagĩrĩra hĩndĩ ciothe ona ũkomĩrĩria hĩndĩ ciothe. Nĩguo kwĩgwatĩra wendani taskiza tune ya kũhihinya *860*378#. Nĩ thaa thita na ndagĩka 58 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School Kiambu Road werekere DCI nĩ harĩ mũikũrũko nayo kona dangerous overtaking overspeeding muoyo waku wĩna bata. Driving course syllabus ya Petans Driving nĩ kuĩte good character, discipline, patience. Weyandĩkithie ũmũthĩ Kiambu Petans Plaza, Gĩthũngũri, Kamwagi, Limuru, Gatũndũ, Kikuyu, Ruaka, Banana. Wĩteithie Juja, Makongeni, Ruiru, Gaciĩ. Thimũ nĩ 0721 32 83 83. No weyandĩkithie kũhĩtũkĩra our website www.petansdrivingschool.co.ke. Petans Driving School, tunakujali. So if you don't